Ya ndeto ĩrĩa na kũringana na ũrĩa Mheshimiwa Werũ akorwo akĩgweta, kaingĩ nĩ tũroraga wamĩta side show. Side show, atĩ rĩu handũ ha kũrora ũrĩa document ĩrĩa ya presentirwo, nĩ maũndũ marĩkũ mega ta rĩu macio twahinga namo rĩ, one man one vote, one man one shilling, kuga atĩrĩrĩ, representation itũ ya Mount Kenya rĩ, twĩna makĩria ma andũ mirioni 11, that is over 40% ya population ya Kenya. No wathiĩ haha bunge ĩno nene rĩ, tũrĩ na andũ anini mũno, ajumbe arĩa mara represent andũ acio. Tukauga nĩgetha rĩu gũkorwo na equity rĩ, representation ĩkwo atĩa, ĩthondekwo nĩgetha tũgĩe atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa Garissa, na noguo twaugire hingo ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ũra represent kura 30,000 na nĩwe majority leader rĩ, agĩikie ĩmwe, reke niĩ nani njikie ithano, nĩgetha region itũ rĩ, decision ikĩmĩkwo rĩ, tũtige kũhenerio. Wa kerĩ, tukauga ĩyo ĩngĩ ya one shilling, resources ikĩgaywo rĩ, kũgayagwo aya maraugaga atĩ rĩu o kilomita 1 ĩgatarĩrwo mbeca. Kilomita ti mũndũ. Ithuĩ na ithuĩ tukauga atĩrĩrĩ, reke tondũ nĩ ithuĩ tura ũmenye andũ nĩo makũragia bũrũri, tondũ nĩ ithuĩ tura contribute harĩ keki ĩno ya bũrũri rĩ, nĩgetha ĩgĩcoka kũgaywo rĩ, reke tũ consider atĩrĩrĩ, itumbĩ gwatuĩkire ngũkũ ĩrĩa ĩrekagia itumbĩ rĩrĩa rĩa gold nĩ ĩthiĩ na mbere na kũheo njenga na irio iria njega, nĩgetha ĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kũrekia. Koguo tukauga atĩrĩrĩ, nĩ tũheo our equitable share ya resources cia Kenya, handũ ha irorio Turkana na irorio kũrĩa kũngĩ, magaĩrwo kũringana na mũigana wao, na ithuĩ tũgaĩrwo na mũigana witũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũria economy rĩa kĩ rĩa bũrũri. Tũkarora maũndũ macio mothe na nĩmo mara propose nĩ BBI. Ũhoro wa Ole Kina, tukiuga nĩ twaũkondem na nĩ wega mũno harĩ cohesion commission nĩ ũndũ wa kuoya ikinya, na nĩ ũraiguire ona gũtirĩ mũndũ ũngĩaria mĩario ta ĩyo kũrĩa Meru. Tukauga maũndũ macio mehere, tũnyitithanio tũrĩ bũrũri, mũndũ arĩ mũkenya o harĩa hothe angĩkorwo rĩ, ta ithuĩ particularly tũkoragwo tũrĩ wana biacara rĩ, tũkorwo atĩ wĩ Kenya o handũ harĩa hangĩ hothe, ũrĩ Mpeketoni kana ũrĩ Rift Valley kana ũrĩ o kũrĩa kũngĩ, tukaiguaga tũrĩ a Kenya na hau tũrĩ ho nĩho haitũ, no tũhũre biacara, no tũikare ho tũkĩiguaga twĩ kuo. Ngwĩra kuga atĩrĩrĩ, Njogu, BBI proposals ingĩ cira proposal nĩ njega mũno. And I can tell you, ta rĩu ũhoro wa one man one vote one shilling nĩ ũhoro wa bata mũno, tondũ idea ĩrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma tuge andũ maheo indo kũringana na ũingĩ wao ĩ, nĩ tondũ truly nĩ atĩ ona ũthondeki wa indo-inĩ icio, o ũrĩa marĩ aingĩ nĩguo mathondekire indo nyingĩ. Gwatua kũhũrana igoti rĩa ciringi ĩmwe ĩmwe ĩ, andũ a Kiambu tondũ nĩ 2 mirioni ĩ, mekũruta ciringi 2 mirioni, arĩa me andũ 30,000 tacio magwetwo nĩ Mheshimiwa Werũ haha ĩ, o mekũruta ciringi 30,000. Kwagĩthiĩ atĩa hingo ĩrĩa keki yakĩhĩa twatua kũgayana, na niĩ nĩ niĩ njũkire na mũtu na maguta na mwaki nginya riko, nginya riko, gũcoke gũtuĩke atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa twatua rĩu gũkĩrĩa, atĩ wĩyo gũthiĩ na keki ĩrĩa nene, niĩ thiĩ na karĩa kanini na niĩ ndarehire ĩrĩa nene? Koguo hau nĩ ndĩretĩkĩra ũguo ũhoro ũcio maraiga atĩ ũhoro wa 1 kilometer, tũtirathiĩ gũthondekera atĩ kilomita ti mũndũ na kilomita ndĩ contributaga economy-inĩ ya bũrũri. Ĩ gũtirĩ kilomita atĩ yugaga atĩ o kilomita ĩmwe nĩ tũheire ciringi 10 kana ĩkiri atĩa. Andũ nĩo maruta mako human resource, na andũ nĩo mathondekaga ũtonga rĩu. Koguo niĩ nĩ ndĩretĩkania na ũguo tũraiga ũhoro wa one man one vote one shilling. Number two, maũndũ marĩa maririo nĩ leaders a Mount Kenya, tondũ niĩ nĩ twarĩ na mĩcemanio o every county, nĩgetha mĩcemanio ya county yothe ĩcoke ĩnyitane hamwe ĩrehe riboti ĩrĩa yatwarirwo nĩ the Mount Kenya region. Kiambu nĩ kwarĩ, kũrĩa Limuru, kũrĩa kũngĩ guothe nĩ kwarĩ, na nĩ kwaririo maũndũ ma bata mũno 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 mahutĩtie mwananchi wa kawaida, megiĩ iria, megiĩ ũhoro wa kahũa gaitũ, megiĩ ũhoro wa macani maitũ, megiĩ ũhoro wa ũtonga ũrĩa tũgayanaga twĩ ta gĩcigo, okorwo nĩ mabarabara makĩrĩte kuma mwena ũmwe wa Mount Kenya region gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha atĩ twatua kũrumĩria indo citũ cikumĩra. Ta rĩu barabara ĩrĩa tũraiga ĩrakwo kuma Kiambu ĩgere Nyandarua, ĩgere Murang'a, ĩgere kũu guothe, nĩ gũtũteithia mũno. Mau nĩmo maũndũ marĩa marĩrĩirio na nĩ mekire wega mũno, tondũ Gavana Kimemia nĩ aheanire maũndũ mau, highlight cia maũndũ mau. Kĩrĩa ndĩraiga nĩ atĩrĩrĩ, korwo nĩ maũndũ mau tũrathiĩ tũkarĩrĩria mũcemanio-inĩ ĩyo ya BBI na tũtige side shows ĩ, niĩ nĩ ngona ta tũngĩkorwo tũgĩka wega, tondũ kĩrĩa gĩatũmĩte president arehe ũhoro ũyũ na kũgĩa na handshake nĩgetha tũgĩe na ũrũmwe twĩ ta bũrũri. No rĩu BBI ĩno yũkĩte, mĩcemanio ĩyo ĩgatũma kũgĩe na kũgayũkana kũnene, to be very honest, tondũ tũrathiĩ drift ĩrathiĩ ĩkĩnenehaga ya kũgayũkana, tũragayũkana makĩria ma ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrehe andũ aitũ hamwe. Koguo nĩguo ndĩriga atĩrĩrĩ, president mena mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Raila Odinga na deputy president nĩ magerie kũrora ũrĩa tũkũhota gũ contain andũ aitũ, and especially politicians mathiĩ, tondũ politician nĩ ahana o mũhunjia, tondũ mũhunjia athiĩ handũ hothe ona andũ nĩ amahunjagĩria magakĩona kĩ muoyo. Nake mũteti hingo ĩrĩa aheo platform, Ta rĩu thaa icio ta ũrĩa waigua ndagĩtarĩ ekwĩra haha, ateti a Central Province mareyũria atĩrĩrĩ, after Uhuru ĩ, who is next? Koguo ũgatũmĩra platform ĩtarĩ yaku ya gwĩka ũguo, ya ũndũ ũgũbangĩtwo uma mwega wĩkĩke, ũkamĩtũmĩra ku advance agenda yaku kana ku advance agenda ya mũndũ ũrĩa ũsupportaga. To me, I think that is wrong, na tũgũkorwo tũkĩ lose debate. Na ndĩrenda nĩgetha tondũ nĩ wagweta ikinya rĩmwe rĩega, nĩ atĩ president, deputy president na Raila Odinga makorwo me kĩndũ kĩmwe igũrũ-inĩ rĩgiĩ gũtwarithia na mbere BBI. Especially gũtongoria mĩcemanio. You know, let me tell you something. Gũtongoria mĩcemanio. Tondũ warĩ, reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na tũtige Ndirenda tũcoke na tũtika discussion. Ndĩrenda ndĩrenda rĩrĩ, gũcoka ndĩrenda ngwenda rĩrĩ, gũkĩra kaũndũ kanini, very ndĩrenda important. nĩgetha kĩũria gĩakwa na ũnjĩre wega rĩ, reke tũkĩigue kana ndeto ĩno no ithiĩ na mbere kana ndereti ĩno no tũmĩ push forward. Reke tũigue deputy president nake BBI ĩno aramĩonire ĩhana atĩa. Na mimi nataka niwaambie kanisa letu la Kenya na watu wote wanaomcha Mungu katika Kenya ya kwamba Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Kenya sio nchi ya rege na bangi na waganga. Kenya ni nchi ya Mungu na maombi. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio Kenya, na Kenya itazidi kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu, na msikuwe na wasiwasi. Hii rege na bangi na waganga tutawakomesha Kenya hii, hawawezi. I want to say, for the avoidance of doubt, Kenya shall be a God-fearing nation, and it shall be a nation of prayer. It cannot be a country of reggae. It cannot be a country of magicians. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo, Askofu, I want to give you our assurance as the government of Kenya. Kenya shall continue to be a God-fearing nation anchored on prayer. It cannot be a country of reggae na mambo hiyo ingine ya bangi. Haiwezekani. Ah, rege, bangi na waganga. No tũthiĩte wega. No tuthiĩte wega ũrĩa deputy president arauga, tondũ nĩ tũrarora mbica ĩrĩa ona ĩrĩa ĩrakiumĩra thĩinĩ wa BBI. BBI nĩ ĩtete mwerekera ũrĩa thaa ici na andũ arĩa maranyandĩkĩra rũrenda-inĩ makanjĩra BBI rĩu nĩ ĩtuĩkĩte more confusing, tondũ andũ rĩu nĩ atukanĩre na nĩ kũrehe apathy nginya 2022 andũ matikaumĩra kũhũra kura, tũkanjĩria gwetha mũrimũ, kũhonia mũrimũ ũngĩ ũtararĩ ho. Haya, haha twathiĩ hĩndĩ ciothe, nobody can stop reggae. Rĩu Kenya tũramĩgarũra ĩgatuĩka Jamaica. Tũgĩthoma tũgĩkũra nĩ Jamaica. Nĩ mbica ĩrĩkũ tũronia generation na ciana citũ ũhoro wa reggae? There he is very right, tondũ ũmũthĩ nĩ nyuma handũ na athuri na atumia kanitha, na ndamũria maũndũ maya mũramona atĩa, mauga ũhoro wa gũtua bũrũri ũyũ wa reggae, bũrũri ũyũ wa Kenya wa reggae, no mũhaka tũgaconorithia ngoma. Ke njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa mareka BBI, slogan ĩyo kũrĩa mamĩrutire, memenyerere. They need to rethink the strategy. Let me just ask one question. Huh? Ĩĩ, njũria. Nĩ nyinaga reggae. Na nĩ, it's one of my favorites. Fantastic. Does it mean ndĩ mũhoi wa ngoma? That's one. Did I see the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, Deputy President William Kipchirchir Samoei Arap Ruto, dancing to Iron Zion, Iron Like a lion in Lion, Zion. Like Lion Iron like an iron in Zion. In Zion by Robert Nesta Marley, Bob Marley? Ona ni Were haha they worshippers of devil of the Ndirarega, devil? ndirarega. Let No us nĩ be kũrĩ- no fair. no nĩ kũrĩ perception. Ni haha rĩ, ndĩ fan wa Lucky Dube mũno, ndathiaga concert ciake nginya I've South grown Africa. that with that song, nobody can stop. Na Nginya rĩrĩ- South Africa. No reke ũmenye atĩrĩrĩ, No, rĩrĩ, if then to the I want mind us of to the get out, majority. ndĩrenda rĩrĩ, Reke ngwĩre. amba ũtige ndagĩtarĩ, ndĩrenda tweherere side shows Exactly. na tũtige kũrũĩra rĩrĩ o handũ harĩa tũrenda gũtindĩka point cia kĩũteti. If you are fair to Wanjikũ, rekei tũmwĩre BBI tũmĩrege, no tũmĩrege na facts. Tũmĩtĩkĩre nĩ ũrĩa ĩngĩtũteithia Thank you. tweherie No, ũhoro no, wĩgiĩ no, no. side show. When you come and talk about reggae, honestly, Actually, bwana ndĩgũkũhenia. Njogu, reke Na reke ndagĩtarĩ. no no aria. In my car, put it on right nĩ now. kĩũria woria. Niĩ ndingĩenda Nĩ mũthuri kĩũria ũcio, woria. tondũ nĩ Mheshimiwa, thikĩrĩria, nĩ kĩũria woria na nĩ kũrĩ wendi wakwa na national ethos. Reke ngwĩre, thĩinĩ wa BBI, na no maka twĩcirie wega mũno tũrĩ a Kenya, what thĩna wa mbere ũrĩa BBI ĩrauga Lack of national ethos. Turenda kurugamira ha. Wake responsibility, ethnic antagonism and competition. Ona thaa ici tarora thina uria BBI irehete. Aria meka ũũ na nĩ atongoria BBI Meru yeka ũũ, ũyũ ũngĩ nĩ acokia contradiction. We are confusing Wanjiko na gũtiagĩrĩire atongoria a acio twauga atatũ me igũrũ rĩ, magĩrĩirwo gũkorwo onao maikarĩte hamwe, mambe maiguane nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia mbere. BBI report ĩno yothe yatũmĩkire rĩ, ta rĩu tũngĩtuĩka ku analyze, let's be very fair, tondũ monete kĩrathi. Mwesh. Nyamũ ya Mount Kenya, out of the nine issues, maũndũ marĩa maririo nĩ matatũ. Out of the nine issues, maũndũ marĩa maugire mangĩenda, na tweciria mũno he kĩndũ twathoma cukuru gĩtagwo urban to rural migration, nĩyo yarehire devolution. Thaa icio noho tũrauga one man, one man, one vote, one shilling, tũkorwo tũkĩ counter devolution. Ningĩ tũrehe andũ kũ Kiambu. Kiambu rĩ, ona tauga tũrĩ andũ mirioni 3 kana 4 rĩ, nuthu yacio rĩ ti andũ arĩa maciarĩirwo kũu. We have to be very fair to ourselves. No mwaka twanjire kũhingũria maitho kuona mbere. Twarehe one man, andũ othe magũcoka Nairobi, macoke Naikuru, macoke haha kĩrĩa. So you No are, you mũhaka are opposed to that? Just listen to me properly. No mũhaka thĩinĩ wa I want you to make your point, so Ye, faster, faster. BBI ĩrauga We are atĩrĩrĩ, get it. We are talking of, he handũ yandĩkĩte wega mũno, we are talking of 50 year plan for this country. Na one man, one shilling, one man, one vote, one shilling, it is for now, but no mwaka twĩcirie nĩ atĩa tũgwĩka mĩaka ĩyo ĩngĩ yũkĩte, tondũ bũrũri ũcio ũngĩ wothe rĩ twaũtera kĩ? Rekei twarie andũ arĩa me Mpeketoni rĩ, twamatera kũ? Naikuru rĩ, 76% of andũ arĩa me Naikuru nĩ Agĩkũyũ, mwamatera kũ? So Na nongerera Naikuru rĩ, Point yaku nĩ ĩrĩkũ? nongerera Naikuru andũ me Ndĩrenda harĩa taũni conclude peke yake. Point yaku, Twĩciriei. system ĩrĩkũ? System nĩ rĩrĩ, BBI ĩrĩa nyandĩke rĩ, ithuothe rĩ, kũrĩa guothe kũrekwo mĩcemanio rĩ, reke tũheane solutions to that. Okay, your Now, solution, shared prosperity, your solution. Shared prosperity, tukwenda 50 year plan for this country na tũrore na Shared prosperity, how do we share the national cake? The national cake thaa ici nĩ rauga one, nĩ tũkwenda tũrore twarora ũhoro wa shared prosperity, nĩ ngwenda ta ũrĩa bũrũri ũyũ wanjĩrĩirie, nĩ gwathondeketwo ũhoro wa Mpeketoni, gũgĩthondekwo Ahero, gũgĩthondekwo Mwea Mbere, kũrĩa irio ciaumaga cika feed bũrũri ũyũ. Nĩ kwarĩ kũndũ kwa mbamba, nĩ kũrĩ kwarĩ kũndũ kwa mũcere, nĩ kũrĩ kũndũ kwa waru, nĩ kũrĩ kũrĩa kũngĩ. No mwaka bũrũri twĩcirie hamwe nĩgetha rĩrĩ Okay, ndĩrona ndiraiguana tondũ Nĩ ũndũ ndĩrenda twendete. kũigua atĩrĩrĩ, formula ĩrĩa ĩragaya mbeca thaa ici nĩ ũiganĩire nayo? No reke njere. Nĩ watũria kĩũria na warehe clip ĩyo na gwatuĩka rege, bangi na waganga na nyamũ ici nĩcio tũreta side shows. Na niĩ no njuge ũrĩ deputy president, na nĩkĩo wamanyitithania wauga andũ atatũ, president na principal assistant wake na principal ũrĩa ũngĩ wa handshake, Raila Amolo Odinga, wauga responsibility ya leadership ĩrafall harĩ andũ acio. No nyende mĩario ta ĩyo yagwetwo haha ũguo handũ ĩrwo kanitha-inĩ rĩ, the next cabinet meeting tuikaire handĩ principal assistant waku, Your Excellency, Rais, tutikwenda rege na tutikwenda bangi na tutikwenda kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ uganga, tondũ rĩu rĩ, ici nĩ iria tũreta side show, tũra deviate kuma maũndũ marĩa marĩ ma addresswo nĩ BBI, tũgoka rĩu side shows, tũgoka rĩu toguo atĩ ũgatũma kinya andũ moke mũcemanio organizĩtwo na ũkabangwo atĩ rĩu moke mauge mawoni manyu, macoke ma walk out nĩgetha kũgĩe na drama. I think ona ithuĩ nĩtwagĩrĩire tuge atĩrĩ, thĩinĩ wa Kenya tũtikwenda drama, rekei tũcokanĩrie na twaranĩrie whatever we were calling the national dialogue, atĩ andũ no maranĩrie na magĩe na common position, atĩ ũguo wauga 50 year plan BBI, Mheshimiwa Rais akĩaria ũhoro wayo rĩ, aririe ũhoro wa mĩaka 100 ĩgoka maita merĩ ma ũguo wauga, tũrore maũndũ marĩa mangĩtũma maũndũ macio meke atĩa makinyanĩre. No side show ici rĩ, cigũthiĩ itũgaĩte, no mũhaka itũgae nĩ ũndũ wa gũtukania maũndũ merĩ matagĩrĩire. Twatukania politics cia generation igoka na ũhoro wa succession wa haha tũrona hakuhĩ, no kona rĩngĩ maũndũ marĩa maraproposwo rĩ, nĩ marathreaten position ĩrĩa ĩho. Niĩ no hoe ũhinga, hypocrisy na wĩyendi na kuga Kenya ĩnenehe, o mũndũ o wothe etĩkĩra Kenya Lakini ĩnenehe ona, harĩ Mheshimiwa Weru, nĩgetha nengere ikonya, no nyende kũigua clarification yaku. Mĩcemanio ĩyo ya BBI ĩrekwo na ĩrĩa ĩkĩtwo Gũtirĩ ũhinga ũkoragwo wĩkuo ũgakora tokorwo we werũ mheshimiwa wĩna wendo mũnene makĩria wa gũkorwo atĩ kĩrĩa mũrenda na kĩrĩa maũndũ marĩa maratindĩka maratindĩka andũ a kwanyu na kũrĩa umĩte no wende ũrore, no kũrĩ mũndũ ũyũ umbĩkĩte kĩihũ nĩ aronire handũ atangĩrakinyire Central Kenya, rĩu nĩ arahingũrĩirwo mĩrango yothe na arahũthĩra BBI gũkorwo agĩka siasa ciake cia 2022. No rĩu tondũ ndarĩ mwena wa arĩa maroima nja ta a mheshimiwa Kuria, ae mwena wa arĩa maranyita mbaru BBI, we mahĩtia make matironeka. Ithuĩ ngwĩciria twagĩrĩire tũririkane na twĩyũrie atĩrĩrĩ, no na ithuĩ tũkoretwo kinya na o ũguo ndĩraria ũhoro wa ũhinga, kinya tũrĩ andũ. Taririkana mũthuri ũyũ ũra tũraria ũhoro wake kwĩ hingo atuĩkĩte tondũ nĩ manyitana na mheshimiwa Mwai wa Kibaki atĩ nĩ njamba na tũkamũinĩra kinya kũrĩa ũguo, no rĩrĩa acokire agĩtweherera rĩ, tũkĩhũra na tũkĩhũra makĩria. Ndinacokia kĩũria gĩake. Ũrĩa Kĩũria ndĩrakuga gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mĩcemanio ĩno ndĩrĩ na tũmaũndũ tũngĩ Nĩguo tũrĩa hau nĩho ithuĩ ngũkaga. tũngĩrora ũguo tũkona ti Tũcokerie itherũ John. kũna haha hena thĩna. Hau nĩho ngũkaga ngwĩre atĩrĩrĩ, Nĩtũthiĩ ho. Atĩ ũhoro wa politics rĩ, nĩ tũtigane tũrĩ andũ na kinya tũrĩ atongoria rĩ, atĩ harĩa haratũbit rĩ, tũkorwo atĩ nĩho tũreka atĩa, tũrakenera mũthenya ũcio. Nakĩo ngũkũririkanagia mũthuri ũcio agĩkenererwo mĩaka ĩyo, tondũ nĩ okĩte na agatũ support harĩa tuonaga nĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa, tweheranĩra rĩ, tũgathiĩ ũguo. No nĩ twagĩrĩire tuge atĩrĩrĩ, politics no mũhaka igĩkoragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na wa kerĩ, atongoria tiga nĩ tũgĩcenjirie kinya katiba ta ĩno ũguo, tuge atĩ rĩu ona ateti tio marĩtongoragia nĩ andũ a kanitha rĩ, tũrĩtongoragio nĩ ateti. No rĩu kĩrĩa kĩragorerio nĩ kinya BBI ĩno rĩ, nĩ atĩ maũndũ maya mothe ndirikanaga mĩario ya Bishop, Archbishop Muheria waugire atĩrĩ, let us have political hygiene, the do's and the don'ts. Kwĩ maũndũ ũtangĩka ona ũngĩhinyĩrĩrio na wone mũingĩ ũyũ rĩu atĩ ona ndauma gũkũ ũguo atĩ nĩ makũnũmĩrĩra wĩcirĩtie na ngamacokeria mũno What you do, matiarũmanĩrĩire. Mathabu twekaga metagwo simultaneous equation. What do you do? You do on the left, do on the right. Tondũ onao kũrĩa waigua tuori wakĩigua mheshimiwa Mũrathe ũkona seriously nĩ ũgũtũma andũ makorwo mena doubts nĩ ũndũ wa mĩcemanio ta ĩyo. No tũkinye handũ ikonya tu discuss BBI na kĩrĩa BBI ĩkuĩte ona angĩkorwo nĩ ateti maratũtongoria. Njogu, ta reke nyambe njarĩrie Kenyans na ngũmarĩria na ndĩmere ũhoro wa ma ũmũthĩ. Na ũnjokerie kĩũria Ndĩ mbere ya gĩaku, tondũ Ngai, ndĩrakũria kĩũria ndĩrenda kũgerera na hau. ũgathiĩ kũrĩ Akenya. Ndĩrenda kũgerera hau tondũ nĩ Akenya tũra address, nĩ Akenya tũra address Njogu. Ndĩmere atĩrĩrĩ, BBI mũtongoria wa bũrũri ũyũ President twendete Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ na meciria mega mũno ma ũrĩa bũrũri ũngĩgĩa thayũ, no ndĩmwĩre kuma hingo ĩrĩa nyamũ ĩyo amĩneanire akĩmĩneana gwĩ ũteti na akĩrekererio ĩthiĩ mĩcemanio-inĩ, ndĩmwĩre Kenyans ndĩ mbere ya Ngai, ndĩmwĩre atĩ ũhoro wanyu hau nĩho wathirĩire. BBI nĩ yatigire gũkorwo ĩ ũhoro wanyu na mathĩna manyu na kĩrĩa mũbataraga. BBI ĩrĩa tũraria ũhoro wayo ndagĩka ĩno nĩ platform yaheirwo ateti makĩona kanya ka mĩcemanio ĩrĩa ĩthondekagwo ĩgĩtanio na document fulani, mathiĩ magethe itĩ na kũhingũrwo kũrĩa matangĩhota gũthiĩ, makĩendaga kũmenya nũ ũngĩtuĩka gũthimana 2022 kũngĩthiĩ atĩa na nũ ũngĩoya, for example ta rĩu gũkũ gwitũ Mount Kenya region, nũ ũngĩhota gũkorwo nĩwe ũngĩcoka ithenya-inĩ rĩa Uhuru wa Kenyatta eherete. Mau nĩmo maũndũ marĩa marekĩka thaa ici, ti ũhoro ũmwĩgiĩ. Nĩ Reke nyambe document ndĩkie, nĩ uma na ũhoro waku. Nĩ ihinda rĩaku nĩ ũkũheo nĩ ũkuga document ĩrĩa twethire kũrĩa Bomas of Kenya, ithuothe twĩ Kenyans nĩ twetĩkanĩrĩirie. Na by the way, ndĩmwĩre he andũ ma designĩte BBI ĩyo ya Bomas of Kenya yũke ĩregwo nĩ andũ angĩ nĩgetha kwambie contest between arĩa metĩkĩra na arĩa marega. Coincidentally, andũ othe no magĩka atĩa, makĩmĩtĩkĩra. Koguo rĩu hingo ĩrĩa kwagĩrwo kwaheanirwo mweke ũngĩ atĩ wa gũthiĩ kuongerera mawoni nyamũ-inĩ ĩyo, makĩheo platform rĩu ya gũthiĩ gwetha itĩ na kwaria maũndũ ma siasa, maũndũ mau marekwo. Ndĩrenda kũria mũkenya twambe twĩke atĩrĩrĩ, twĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ ma marĩa tũrarĩria ũhoro wamo, twarĩrĩria ũhoro wa iria, tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ mbunge ĩthondekaga mawatho megiĩ mĩtaratara ya kĩndũ ta iria, ĩthondekaga mawatho ma kũgiria iria rĩa nanja gũka, ĩthondekaga mawatho ma kũmenya ũrĩa tũngĩnyihia tax nĩgetha tũhote gũthondeka irio cia raithi, ng'ombe citũ ciarĩa iria ritũ rĩkorwo na thogora. Maũndũ mau tondũ nĩ twaheirwo mbeca na irutagwo igoti nĩ mũkenya wa kawaida oro mũthenya ĩ, ta nĩ twambe tũmwĩre atĩrĩrĩ, kahũa gake twambĩte tũgeka atĩa nako, tondũ twĩna mbunge yagĩrĩirwo nĩ gũthondeka watho ũcio. Ithuĩ twĩ mbunge ya Kiambu ĩ, maũndũ marĩa megiĩ andũ a Kiambu ĩ, nĩ mawatho marĩkũ ithuĩ tũthondekete ma kũmateithia? Mbeca iria matũheire ĩ, nĩkĩ tũmekĩire nacio tũtambĩte kwaria ũhoro wa BBI ĩ? Andũ nĩ mwĩkĩte. Nĩ ũngĩnjũria ndĩrenda kwaria, I want to ndacoka Kiambu. Twĩre tu harĩ ũndũ mwĩkĩte. Tarĩu Kiambu tondũ arĩrĩ harĩa tondũ ndĩrenda Kĩrĩa gĩtũmaga nĩgetha njuge point ũguo ndĩmĩnyite rĩrĩ ikonya nĩ atĩ angĩkorwo gũtiĩkĩtwo ihinda rĩu rĩothe rĩ, na a week ago nĩ kũrarĩ na kwarĩrĩria mũtaratara wa watho wĩgiĩ macani, arĩa makũragia macani matirarĩ matiarĩ kuo kuo rĩ, bunge. Yangĩkorwo meciria ma BBI tondũ mũtirĩ mweka kuma mĩaka ĩyo yothe rĩ, nĩkĩo tũreke document haha ĩ, twenyũre twara bunge, twenyũre twara, angĩkorwo gũthiĩ referendum twara referendum, twenyũre ĩno nĩ Twara policy cia council. thirikari, kĩrĩa delegated kĩrĩa regulations, twĩke ũguo, no rĩu tũcokanĩrĩirie Public ũguo. participation, public participation, public participation nĩ ĩrarehwo nĩ BBI. Public participation is enshrined in the constitution of this country. Ũguo tũrathiĩ kũria andũ mawoni ĩ, nĩguo watho ũraiga atĩ kĩndũ gĩothe mũrenda gwĩka mwĩ ta mbunge, mwambe mwĩte andũ mũmonie mawoni. Okorwo nĩ ũhoro wa kahũa, arĩmi a kahũa magũrũ gũkorwo metĩtwo nĩ andũ arĩa mathurire maigue mawoni mao, mathondeke watho ũringaine na mathĩna mao ma macani. Taguo mahĩtia, mathĩna marĩa maingĩ mũno tũragerera ũmũthĩ ũyũ matirabatara BBI, nĩ maũndũ tũngĩmeka Ndĩrenda tũthiĩ ona break. tũthiĩte BBI. But I can tell you something. No matirĩ nĩ maũndũ tũngĩka na twĩna mĩaka ĩyo Na yothe nĩkĩo kuma nĩkĩo wĩyathi na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũtirĩ atĩrĩrĩ, Njogu, twameka. nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, korwo andũ no manyite haha kĩndũ kĩrĩa president wa bũrũri ũyũ endaga kũhonia nĩ kĩndũ gĩtarĩ watho ũngĩthondeka, so to say nĩ mũrengo fulani ka fulani, ũhoro wa andũ gũikara me hamwe na ũrũmwe na thayũ ĩ, ũndũ ũcio ti ũndũ ũngĩthondekerwo atĩ watho fulani, tondũ mawatho makĩrĩ kuo makuga tarĩu, for example, ũngĩrega gĩthurano kana ũngĩikia mahiga kana ũngĩgomithia ũrĩa kũngĩthiĩ. Endaga kũrehe conversation ĩngĩtũma akenya magaikaranagia na moimũkanie ngoro na andũ makahota gũ transverse. No rĩu BBI ĩrĩa twĩnayo haha ĩ, nĩ ya gũthiĩ kuga atĩ we waka wagũra nanga nakũ waka nyũmba ndũkairige atĩ nĩ njĩra ya ng'ombe anga ndũĩ. I mean, nĩkĩ tũreka? Kenyans, what are we doing? But that has been happening. Nĩngwenda Ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, nĩ aigana thaa ici ng'ombe cia wĩira kamwe ikonya ĩ nĩwe we ndũrĩ wa Rift Valley. Tiguo ndakwĩra, Reke rĩu tuoe break, reke tuoe break, nĩ tũgũcokereria ndeto ĩyo thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Karibu tena, tũrathiĩ ona mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ BBI na maũndũ marĩa mekuo, ona ningĩ tũkageria kũrora side shows iria ciĩho thĩinĩ wa BBI. He mũthuri wĩtagwo Karanja anyandĩkĩra anjĩra atĩ mũcemanio wa BBI wa Meru nĩ wagĩrĩirwo gũtuĩka wake up call ĩgiĩ ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ maimire, ũrĩa andũ maronania matakenete, tũcarie strategy ĩngĩ ya gũkorwo tũgĩka kana tũgĩtwarithia na mbere BBI. Wa mbere ngwĩciria, Njogu, nĩma ũhoro wa Meru tũkĩaria ithuothe nĩ twagĩrĩire kũmenya maũndũ marĩa mathire wega na maũndũ marĩa matagĩrire, na ngwenda tũgae mũcemanio ũcio maita maigana matatũ. Wa mbere, ũndũ ũrĩa wathire wega nĩ ũcio Mount Kenya nĩ yahotire gũ present a common position in form of memorandum ĩrĩa yapresentirwo nĩ athuri a kĩama, athuri a Njũrĩ Njeke arĩa tũnengerete marĩ custodians a ũthii witũ as a community, ĩ matarĩ party, non partisan, atĩ ithuothe ona tũngĩrũa athuri acio no matũikaragia thĩ magatwĩra, "Ũkai, wĩ mwana wakwa, nawe wĩ mwana wakwa, gerai handũ harĩkũ." And I think it was very symbolic na gũkorwo atĩ athuri acio nĩo maneanire report ĩyo. Wa kerĩ, ũngĩingĩra thĩinĩ wa BBI ĩyo rĩ, maũndũ marĩa ya addressire rĩ, nĩmo tũkũgeragia kuga, ũhoro ũcio wa ũgai wa mbeca, ũhoro ũcio wa kũiganania maũndũ, ũhoro wa corruption na ũrĩa macira magĩrĩire gũteng'erio nĩgetha magatuĩka concluded, ĩkaria ũhoro wa whistleblowers na ũrĩa mangĩ benefit na ũrĩa mangĩ protectwo nĩ watho, ĩkaria ũhoro wa culture na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo unity in diversity, atĩ niĩ ndĩ mũgĩkũyũ rĩ, ona athuri a kĩama nĩ marĩ maũndũ makoragwo marĩ common mangĩtwo, maya nĩmo maũndũ maitũ tũrĩ athuri a kĩama, maya nĩmo maũndũ maitũ tũrĩ athuri a Njũrĩ Njeke. They are common tondũ nĩ values cia communities citũ na matingĩeheranĩra, magatuĩka marĩa mangĩcokanĩrĩra no tũmeke hamwe. Rĩu to ũhoro ũcio wa gũ present maũndũ maitũ. Koguo rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno maumĩrire mega thĩinĩ wa, na reke tuge 100% mawoni marĩa maneanirwo marĩ maitũ ma Mount Kenya rĩ, no tuge twarĩ na 99% Ndagĩtarĩ score. Karanja atwĩra no maũndũ matatũ maneanirwo. Aca, ndathikĩrĩ niĩ ndarĩ kuo. Ndĩna marking scheme haha. Nĩ kwaririo ũhoro wa corruption, ũhoro wa kuga kinya ũrĩa ciagire gũ fast trackwo. Nĩ waiguire hau? Haya, nĩ ndaiguire. Haya, nĩ waiguire ũhoro wa national ethos na kũgĩa na values na andũ makerwo na maũndũ cukuru-inĩ matwarwo nĩgetha ciana citũ ithomithio tũgĩe na values kuma o kĩambĩrĩria tũgĩkũra. Nĩ waiguire ũhoro ũcio? Kwĩna kuga. Haya. Kwĩna kuga kwĩna Nĩwaiguire, kuga ngwenda na ndũkarie kwĩna ndagĩka mĩtugo ciakwa. ĩrĩa yaumĩrire Rĩu thĩinĩ wa ti ĩyo. mũcemanio ũcio. Ndĩrauga mbe mũramba Mũcemanio ũcio ndamwĩra. ndonanirie national ethos. Tofauti na mĩario ĩrĩa yarĩ. Mĩario ĩrĩa Okay. mũrathoma harĩa rĩ na mĩtugo ĩrĩa mũreka rĩ Okay. mwĩ kũrĩa rĩ. Mĩtugo yatigirwo kũu. Mĩtugo ĩrĩa yatigirwo No kũu rĩ, memorandum nĩ ũrĩa yathire. waririe ũrĩa ũngĩ na ũrĩa akĩaria ũrĩa ũngĩ, arĩa makiuma, arĩa magĩka atĩa, gĩcambio, maũndũ macio mothe rĩ, Tũraria thĩinĩ ũhoro wa wa bũrũri maũndũ ũcio, marĩa thĩinĩ wa kũu rĩ, ma-presentirwo. gũtiarĩ kĩrĩa, gũtiarĩ national ethos. Reke Tiga kĩrĩa tuge. kĩrathomwo, kĩrĩa kĩrekĩka nĩkĩo tũrenda kũmenya. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mũngĩthondeka Ngũiguĩte nĩ gĩtharĩ ciuma kĩega point rĩ. ithatũ ena Rĩu anja. no, niĩ ona ngwenda andũ mũtware ciothe kenda. No rĩrĩ, nĩ gwagĩkĩkirwo na nĩ ngũkena nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Karanja auga it was a wake up call. Wona we nĩ kwĩ maũndũ matathire wega. Aya, rĩu rĩu marĩa mathire wega nĩ Twĩke atĩa mogwaragia rĩu ũhoro the way wamo. forward? Maũndũ marĩa Tũkĩrĩkĩrĩria rĩu. Reke njuge maũndũ marĩa namo matathire wega rĩ, wa mbere nĩ ta ũcio ũhoro wa kuga atĩ nĩ kwawokirwo out. Ũmenye kwarĩ na maũndũ merĩ, ũhoro wa gũkorwo andũ aitũ ona rĩrĩa twanathiĩ mĩcemanio ĩngĩ ya siasa, gũgĩkinya thaa 8 kwanja mathiĩte handũ haraihu, makoragwo makĩũria rĩu nĩ tũkũinũka, nĩ ũramenya tumire thaa 10 cia ũtukũ, nĩ tũrĩingĩria mbũri, nĩ tũrĩkama. Nĩ ũĩ andũ aitũ ona mĩcemanio ya siasa nĩ ta kũmaringĩrĩria tũmaringagĩrĩria gũthiĩ, tondũ na hau nĩguo na nĩho tũrakenera tũkauga Ta atĩrĩrĩ, maikaraga kwa Murkomen, ta Kĩu- ũrĩa marũmĩrĩire. Nĩ ũranyita? Koguo rĩ, ona ti ũhoro wa Murkomen, andũ aitũ kĩrĩa mekire nĩ atĩ mathaa macio, time management, na nĩguo tũkwenda kinya andũ arĩa marabanga mĩcemanio ĩno ĩngĩ ĩgũka, time management ya mĩcemanio ĩbangwo nĩgetha andũ arĩa onokorwo nĩ key speakers rĩ, ta rĩu rĩrĩa mheshimiwa Peter Kenneth maragia na Kalonzo rĩ, andũ marĩ anogu, nĩ mareyũria tũriuma gũkũ tũrĩkinya o Gatũndũ rĩ, tũrĩkinya o Nyĩrĩ rĩ. Ũcio nĩ wa kerĩ tũngiuga oro ũguo. Wa gatatũ, na nĩguo very important rĩ, ũhinga ũthire, atĩ we woka mũcemanio ũheo kamweke warie ũcoke ũthiĩ. Na ngacokeria andũ ngatho mũno atĩ arĩa matarĩ a kũrĩhwo moke meke ũguo, maikarire othe itĩ-inĩ mathikĩrĩrie ũrĩa gũkwĩrwo nĩgetha kahinda kao karĩkinya marĩthiĩ gũkinyia ndeto iria makũrutĩte. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, bwana Njogu, tukirora ũhoro wa BBI rĩ, reke tũtiga twaugire o rĩrĩa rĩngĩ tũtigateanĩrie mwana nja na kĩraĩ ĩna maĩ tũmaitanĩrie nja. Reke tũnyite mwana witũ BBI, tũnyite kĩrĩa kĩũru rĩ, tweherie, tuge tũrĩ on the right track in terms of maũndũ maya mara present. Angĩkorwo forum nĩyo njũru ya gũma present rĩ, nĩ tũgĩe na njĩra ĩngĩ. Na angĩkorwo we woka gũthũkia mũcemanio rĩ, tiga gũka mũcemanio ũcio angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ũhoro wa maũndũ macio. Na angĩkorwo no ũguo nĩ maugĩte na mũkĩrĩ na capacity kinya ya gũthondeka mĩcemanio yanyu rĩ, handũ ha ũguo atĩ rĩu kwa njiguaga gwaikarirwo bũndi-inĩ gũkĩrwo atĩ bũti ĩno rĩu tondũ nĩ ĩregire kũrũgama rĩ, tũkũingĩra kuo tũmĩtũre irima ĩingĩrie maĩ. Mheshimiwa Ikonya, he point ũgũthiĩte nayo na mbere, ona nĩ niĩ ngũtinirie, no ngũtinirie tondũ nĩ ũkũgeragia kwĩyeheria ndeto-inĩ ĩyo. Ĩtũngĩciria rĩu ĩno nĩ ka proposal gakwa, kwa umbali njigue mawoni maku. Ĩtũngĩciria tũre na nyamũ ĩno o gatene, BBI, tuge instead ya Mheshimiwa Kuria gũgĩũka arĩ mũcerere, nĩ ekwenda gĩtĩ, nĩ mekwenda mena Murkomen moke, instead ya gũkorwo na mĩcemanio yothe maguthũke thĩinĩ wa mbunge. Na nĩ ngũkena Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ndiũĩ kana twarĩ nawe, agwetire ena mũtaratara wa guaranteed minimum returns. Twanjie kũhĩtũkia we nawe thĩinĩ wa county assembly, mwambĩrĩrie maũndũ macio nĩgetha ona tũngĩkaga kũiguithanĩria ũhoro wĩgiĩ BBI, twĩna mĩtaratara ya watho ĩrarani thĩinĩ wa mbunge na ĩrĩa tũkũ mobilize tũhĩtũkie. Na nĩ njũĩ ĩngĩũka thĩinĩ wa mbunge, angĩkorwo twĩ genuine atĩ nĩ tũrenda one man one shilling one vote, gũtirĩ mũndũ ũtegũkorwo akĩmĩhĩtũkia. No waria kiuria kĩega mũno, tondũ rĩrĩ, Njogu, ũguo nĩguo ndĩra ngĩkwĩra maita maingĩ mũno haha, ngakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ maya tũraria ũhoro wamo marĩa tũrauga atĩrĩrĩ, twathiĩ kũria mawoni ma andũ BBI nĩgetha tũgathiĩ gũthondeka watho wĩgiĩ iria, tũgathiĩ gũthondeka mawatho ka policies ciĩgiĩ macani, tũthondeke oro rĩu. Ona andũ acio Horera, nĩ ũkũheo mweke waku nĩgetha tũteithie andũ aitũ, tondũ tũrĩ athure na tũkaheo mbeca ĩ na tũkarĩhwo atĩ gũthiĩ gũthondeka mawatho mau ĩ, ta nĩ twambe tũthondeke mĩtaratara ĩyo ya mawatho. Ta reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, ũrĩa mbeca cia bũrũri ũyũ igayagwo ĩ, formula ĩyo ĩthondekagĩrwo kũ? Ha Senate. Ta nĩ twambe twa address thĩna ũcio haha. Niĩ my suggestion, Njogu, nĩ atĩrĩrĩ, Tũgere rũti ĩyo Nĩ ya- mbunge na Senate, Ĩĩ, nĩgetha mbunge na Senate maiguithanĩrie. nĩgetha maiguithanie, tondũ andũ aya nĩo mathurirwo nĩ andũ mathiĩ makarute wĩra ũcio. Nĩ suggestion yakwa nĩ njuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa BBI, tũtige na mĩcemanio ĩno yothe ya ĩrekwo ya siasa. O andũ aya, commission ĩno ya Haji ĩno yaheirwo wĩra nĩ president, moe thikũ 47, 47, o mũthenya ũmwe every county, nacio county igĩe na mũthenya wacio. O county ya Kiambu ĩgacokanĩrĩra, ĩkarehe woni wayo, mathiĩ makĩoya mawoni mau counties icio ciothe, o ũrĩa mekĩte hingo ĩngĩ. Tweherie ũhoro wa mĩcemanio ĩno, tweherie ũhoro wa mĩcemanio ĩno, tondũ ĩno nĩ political campaigns twambĩtie, tũkahenagia raia atĩ nĩ maũndũ mao tũrarĩrĩria. O county nĩ ĩikare yarie maũndũ mayo, okorwo nĩ region ĩgaikara ĩkaria maũndũ mayo, ĩgatũmana kũgĩa na mũthenya rĩu wa kũrehe maũndũ ma region marehwo KICC. Bwana Njogu, twarĩcoka thutha. No nyende gũkũrũnga hau. Ĩhiĩ nĩ wega. Ndagĩka ĩmwe, tondũ mathaa nĩ gũthira marathira. Reke arĩkie, then ona ndagĩtarĩ Karanja nĩ Nĩ ndĩmũrekereire mwarie tondũ Ĩhiĩ nĩ nĩ ũĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga inyuĩ nĩ inyuĩ mũrahĩahĩa. Reke ngwĩre ũndũ Nĩ ũndũ ũmwe. wa kwaga kũmisguide andũ, we Njogu. rĩ, endelea, endelea rĩu. Ĩĩ, reke ngũtarĩrie, ndũkagerie gũtũhĩngĩca, mwana. Mĩcemanio 47 nĩ yekirwo hau nĩho nyuma. Nĩ yekirwo, nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ. Koguo rĩu tũrĩ harĩ gũka to the regions. Na nĩ tondũ nĩ yekirwo ĩ. Tũcoke tuthiĩ national. Tondũ mĩcemanio nĩ yekirwo. Ĩno ũrauga 47 nĩ yekirwo? Nĩ yekirwo, nĩ mathire counties ciothe, tarore kana agree, nĩ mathire. Ndikwenda gũcoka hau thutha, tondũ niĩ njĩra ĩrĩa yekirwo nayo andũ matia involvirwo. I can tell you, public participation ĩrĩa ĩragwo, ĩrĩa definĩtwo nĩ watho ũrĩa watuirwo nĩ mũndũ gwĩtwo But Jimmy sure. Ya advertisagwo magathĩti-inĩ, Tiguo ndaiga. ĩka advertiswo kinya gũkũ Ndaiga mĩciĩ. atĩrĩrĩ, reke ngũtarĩrie. 7000 people. He criteria ĩho very well spelled out. Mũndũ wĩtagwo Jimmy Odunga akĩaria ũhoro wa public participation, akĩtua cira warĩ kuo 2020, 2011, 2012, akĩdefine what public participation should be na njĩra ĩrĩa maũndũ mau mabatiĩ gũtwarithio na ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩtwo na mobilization ĩrĩa nĩ gwĩkwo. Ndikwenda gũcoka kũu kũndũ twaimire. Ndĩrenda kuga atĩa, mĩcemanio ĩno ya regions, okorwo kwĩna maũndũ marenda gwĩka ĩ, kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩikare handũ, ĩkaiga region ĩno, tũgoka kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ nĩkuo tũkarehe maũndũ maitũ in a formal meeting, ĩ mũcemanio ũtarĩ wa hadharani. Na kũu ithuĩ andũ matithiĩte o kaunti, tondũ tũrathiĩte kaunti, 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 tũkarehe mawoni maitũ. Region, andũ aya governors ĩ na andũ a ndini ĩ nĩ mathiĩ maikare thĩ na kamĩtĩ ĩyo, a present maũndũ mao. Na Tweherie memorandum mĩcemanio ĩyo tweherie mĩcemanio ĩyo ya gũthiĩ kũrumana. Maũndũ maya mangĩ tũthiĩ tũgathondeke watho mbunge o ta ũguo raiga. Koguo mũcemanio we harĩa ũkinyĩte, he mũcemanio wekirwo Friday tũtanaroka, Saturday, Stadium Kinoru, ũrĩa warĩ Methodist University, harĩa county ciothe cia Mount Kenya ciokire ikĩrehe mawoni. Tũngĩarĩkĩirie. Hau nĩho tũngĩarĩkĩirie, tigũthiĩ mĩcemanio na No kũrumana. document ĩrĩa yaumire hau rĩ, nĩyo ya presentirwo hau. Nĩyo twabataraga gũthiĩ kũrumana. Koguo side icio nĩ cieherete. Ĩngĩarehirwo mangĩarĩkirie Methodist Hau no Methodist University mangĩarĩkĩire hau. University marehere kamĩtĩ No yothe ya mũhaka KICC. ĩngĩagĩire na ownership atĩ nĩ itũ ithuĩ tũrĩ Tondũ a acio andũ Mount morie Kenya. acio atakĩrĩ ageni Twĩna mũtino. makĩrĩ o arĩa. Twĩna mũtino ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kwĩna maũndũ ithuĩ enyewe tũtareĩtĩkia, twĩna ũhinga, na ũhinga ũcio nĩ watũkĩrire. Thank you. Tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo mĩcemanio ĩno. Bwana Ikonya, mheshimiwa Ikonya arauga no he ũrĩa ĩngĩtwarwo mbunge. Mbunge ĩno twĩnayo rĩ, twarie ũma, nĩkĩ maũndũ maya maregirwo gũtwarwo mbunge marĩkia BBI 1? Tondũ ona mbunge rĩ, ndĩtĩkĩtio ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ composition yao rĩ ya mbunge thaa ici rĩ, nĩ yahotomire o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩ maũndũ me thĩinĩ wa public domain. Aya mauga reke tũthiĩ nja, no rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ, na nĩho mũheshimiwa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akwenda atare bũrũri ũyũ, ye akĩrehe maũndũ na akĩra andũ othe tweherie ũhoro ũyũ wa siasa cia 2022, tũrore big four. Ona tũkĩaragia ũhoro wa shared prosperity, shared prosperity ĩno ĩkauma kũ? Shared prosperity ĩno ya bũrũri ũyũ rĩ, no yakirwo nĩ big four, maũndũ marĩa mũgathe augire no mo mangĩtũma kĩu tũrenda gwĩkĩra thĩinĩ wa formula gĩkoneka. Otherwise maũndũ marĩa mararĩrio big mararĩrio thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo BBI, andũ nĩ mariganĩirwo mũno ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo big four na ũrĩa ĩkũingĩra thĩinĩ shared prosperity, inclusivity ĩha. Ũrakora andũ thaa ici nĩ gũcokanĩria maracokanĩria, ũgakora thĩinĩ mũcemanio o ũguo bwana Ikonya arakiuga o wega atĩ tũkiume kũrĩa ĩ tũgĩcoke mbunge. No kĩũria, mbunge ĩno rĩ, structure yayo rĩ, ĩikarĩte atĩa? He handũ tuta ũhinga ũingĩhĩte, na nĩ tũkwenda ithuothe twaranĩrie nyamũ ĩgwĩtwo national dialogue, tuge nyamũ ĩno tũkwenda ha, na referendum question ĩrĩa ĩrendekana rĩ, ĩrwo mũkenya. No BBI in totality, maũndũ marĩa kenda rĩ, they are not being addressed. Andũ matirarĩrĩria na structure ya Haji. Ĩngĩrera andũ maũndũ macio kenda: national ethos, tũrore corruption, tũrore shared prosperity, tũrore inclusivity, tũrore responsibility. Maũndũ macio mothe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmarora ithuothe, no o region ĩgacokia ĩkwenda kĩ. Thaa ici nĩ vuta ni kuvute, ũkaigua region ĩno ĩrenda ũna, ĩno ĩrenda ũna, ĩno ĩrenda ũna. Kahinda karĩa tũgũte na gacokete ũteti-inĩ rĩu, BBI hena andũ marenda kũmĩtua vehicle, nĩkĩo ũrona ma side shows. Na o ũrĩa mheshimiwa Werũ akugĩte, maũndũ mangĩ magĩrĩire nginya the leadership, chapter 7, chapter 6 ya leadership ĩrũmĩrĩrwo. Wokire ũgĩka mĩtugo ĩtagĩrĩire ta mũtongoria mũcemanio, okorwo ũrĩa kwagĩrĩire gũkoragwo na protocol na order ya mĩcemanio, woka waingĩra wauma kĩmatharau, weka ũguo nĩkĩ? Maũndũ ta macio nĩgetha matige, tondũ mũcemanio ũrĩa ũngĩ ũkorwo gwĩkĩrwo Naikuru, andũ magũka na ma side show maingĩ mũno. Na bũrũri ũyũ he kĩndũ kĩmwe kĩrĩa nyonete gĩ thĩna gwakinya hĩndĩ ya elections, divisive elections, na nĩ ciarĩrĩirio thĩinĩ wa kĩ wa BBI. Nĩ atĩa tũkũhonia? Ndiraigua handũ andũ marathiĩ makauga atĩrĩrĩ, divisive elections rĩ, tũgũcihonia atĩa? Andũ othe mararia ũhoro wa shared prosperity, ngarĩa na ndũngĩrĩa wega ũhũne bũrũri ũyũ. Elections oko cigekwo andũ marũe. Ngĩrĩkia, I cry for Gĩkũyũ na Mũmbi. Na ngari cia campaign nĩ nyumu. Ndĩrarĩrĩra Ngari cia Gĩkũyũ. campaign nĩ nyumu thaa ici. Nĩ brand. Mũndũ ũtigĩrĩirwo wĩra bũrũri ũyũ no Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndagĩtarĩ, bwana Mheshimiwa Ikonya, Mheshimiwa Werũ, nĩ ndĩrarĩrĩra Mũgĩkũyũ, nĩ ndĩrarĩrĩra ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩkĩ kĩratũma gwitũ nĩkuo kwĩna thĩna? Arĩa angĩ matwarire ciao na ndeto ĩyo ĩngĩ ĩgĩkira na ĩkĩhorera. Nĩ tũronire Ndwale oya andũ ao, ona gwathio bibi yao nĩ aracokire, arathiĩ maratindĩka maũndũ mao. Musalia Mudavadi nĩ atwarĩte na kĩama gĩake kĩa ANC. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na Wiper yake nĩ marĩkĩtie gũtwarwo. Ithuĩ rĩ, no gũtinda tũratinda tũkĩnegenania. No mũcemanio wa gwitũ nĩguo tũrathiĩ gũthararia, na tũkandĩka nginya Facebook, tũkandĩka nginya handũ hothe ũhoro wĩgiĩ gũkenerera ũrĩa mũcemanio wa Mount Kenya waharaganire. Arĩa angĩ makĩhũra gĩthũri nĩ twahotanire, arĩa angĩ makiugaga acha. Nĩ Mũgĩkũyũ ũkĩrĩkia, tuge atĩa ũhoro wĩgiĩ Mũgĩkũyũ? Ũngĩtara atĩa Mũgĩkũyũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrũmwe wake, ũtekũmenya kana he mũndũ ũkarũgama 2022 kana ũkarũgama 2047? Njogu, reke njuge mĩcemanio nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũka mĩingĩ, to wa gwitũ Meru, tondũ nĩ tuonire na haha Ikamba-inĩ ũrĩa gwathire, tuonire na kwa Mathai ũrĩa gwathire na kĩ, but gũtikoretwo gwĩ kũriku ũrĩa gũkũ gwitũ gwĩ kũriku. Gũtikĩrĩ na njatũkano nene ta ũrĩa tũrona. Atongoria ao nĩ makoragwo makĩiguithania, ithuĩ no ithuĩ enyewe tũrahũra. Ndĩrenda mĩthiĩre. Weherere BBI rĩu, ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ. Ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ. Tũtige gũkorwo nĩ tũrahũrana mũno, tũngĩka atĩa? Niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ ũkahonia Mũgĩkũyũ nĩ mũthenya ũrĩa Mũgĩkũyũ akamenya atĩ ũngĩonia mũndũ ũngĩ njĩra kana ũngĩhe mũndũ ũrĩa ũngĩ mweke, ti gũtuĩkaga ũtuĩkaga atĩ mũndũ mũnini. Problem ĩrĩa twĩnayo Gĩkũyũ-inĩ nĩ wĩiru. Problem ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ, Njogu, mũndũ angĩona ta ũrenda gũkĩra hau rĩ, wĩra wake ũkĩraga rũcinĩ gũkũrenga mĩri. Thĩna ũrĩa twĩnaguo Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũreka okorwo nĩ mheshimiwa Werũ haha ena mweke mũna ahetwo nĩ Ngai, andũ arĩa angĩ othe rĩu nĩ matigana na wĩra othe megwĩkaga nĩgetha moke matigĩrĩre nĩ makũhũra, nĩ makũrĩa, makũnina. Mũgĩkũyũ nĩ amenye atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩtherema kana athiĩ wega ĩ, wega ũrĩa kuona nĩ witũ ithuothe. Nĩ tũtigei wĩiru, nĩ tũtigei. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe tugaga, leadership is about mentoring leaders. Leadership nĩ kana ũtongoria ĩ nĩ kũthondeka atongoria angĩ. Mũgĩkũyũ arendeketwo e ndereba, nĩ aregaga kuonia ikanga rĩake gũtwara ngari rĩtikamenye, eciragia atĩ rĩamenya na akamĩrĩra kwanja no thongirie mbere hanini, ribathi nĩ njũru mũno, no ĩkũrage, nĩgetha ibuka ndakanabutwo atĩ ikanga rĩu rĩandĩkwo. Ũkĩriganĩrwo atĩ arũme no maragũra ngari, ekũmenya gũtwara ngari, andĩkwo ngari-inĩ ĩngĩ na wĩra waku ndũgũthiĩ. Andũ aitũ, nĩ tũtigei wĩiru. Andũ aitũ, nĩ tũkũraniei. Thank you mũno, Ikonya. Na imagine wa ndereba ũyũ gũtwarwo mbere. Thank you. God bless you for those words kũrĩ Mũgĩkũyũ. Ah, Mheshimiwa Werũ, Mũgĩkũyũ ma. Andirikania ũhoro wa mũthuri watuĩkaga atĩ athondekaga njeki ehumbĩrĩte na mũrango na mũrĩngĩti nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũngĩ ũmenya ũrĩa njeki ciakagwo. Ona andũ arĩa marĩ na ithĩi cia tene, nguongerera kamwe hau, andũ arĩa marĩ ithĩi cia tene, kĩrĩa gĩatũmĩrwo nĩ ithĩi iria ciarĩ rũĩ, iria ciathiaga na maĩ gwĩka atĩ makĩinũka hwaĩ-inĩ matigaga mahĩngĩcũrania mahiga, na rũcinĩ oka athiĩ gũthĩa mũtu ĩ, anengeragwo mũtu mbembe akaingĩra nacio, we ariuma ciĩ mũtu. Makuire tondũ mahiga makoretwo hwaĩ-inĩ ũcio mahĩngĩcanũra ĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyire kũmacokia, magĩkua na ũgĩ ũcio. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, bwana Njogu, Mũgĩkũyũ nĩ mũrathime, akaheo bũrũri wa iria na ũkĩ nĩ Mwathani, na agatũiga gĩtarũ kĩa Mount Kenya, na nĩ twĩtĩaga na tũgakenera guo. No reke Kĩheo gitũ kuma kũrĩ Ngai gĩtigatuĩke nokĩo kĩrumi gitũ. Tuge ũhoro wa bũrũri wa Kenya kana ona maũndũ marĩa manendekithio nĩ atĩ thĩ nĩ rĩkore nĩ ĩrĩ direction ĩrĩa yendaga gũthiĩ, na nĩkĩo kwanagia na nyamũ iria waigua ciĩtagwo SDGs cia Sustainable Development Goals. Na tũgĩcoka tũkĩoya hingo ya ũtongoria wa Mwai wa Kibaki, tũgĩcirehe hakuhĩ makĩria, tũkĩciĩta Vision 2030, kũrĩa tũngĩenda gũthiĩ. Tũgĩcoka tũkĩoya katiba ĩyo ya twathondekire ya 2010, ĩrĩa ĩngĩtũma tũgĩe na ũgacĩru na tũthiĩ njĩra ĩyo na tũgakinyanĩra Vision 2030. Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na akĩoya wathani rĩ, nĩ aracokire ara cascade maũndũ macio, aramanyihia makĩria, aramekĩra into the Big Four agenda. Arauga no tũgĩe na ũgacĩru wa bũrũri tũngĩgĩa na iganda, tũngĩgĩa na ũhoro wa manyũmba, gũkorwo mũndũ wothe aikare decently na aikare kũndũ affordable, nĩgetha ahote gũkũria bũrũri wake. Na tũkauga o hau ũguo nĩ tũgĩe na universal health care. No koguo rĩ, tũgakiuga twĩna maũndũ macio na tũgathiĩ kinya food security, maũndũ macio mana. Na Mheshimiwa Mwai wa Uhuru wa Kenyatta ararora arona atĩrĩrĩ, nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ maya rĩ, kwĩna ihĩngĩcĩ nyingĩ mũno ciũkaga. Twauga nĩ industrialization kana investment rĩ, harĩ maũndũ mokaga mĩaka 5 tũkarũa tondũ twathurana, tũkagĩa na maũndũ matũmaga maũndũ macio mage gũkinyanĩra. Na nĩmo maraikarire thĩ na Mheshimiwa Raila, marauga atĩrĩ, reke tũrore maũndũ maya ĩ matũmaga andũ aitũ twage gũthiĩ na mbere ĩ, atĩ ona twĩna blueprints njega mũno thĩinĩ wa bũrũri, tũiguaga cia Kenya nĩcio itũmĩkaga nginya mabũrũri ta Malaysia ma gũtwarithia na mbere rĩ, na ithuĩ citũ no rũkũngũ iragĩa rĩ, nĩ atĩa tũngĩka tũtũme andũ aitũ rĩu manjie gwĩciria tũrĩ kĩndũ kĩmwe? Na hau rĩu nĩho tũrĩ, na nĩyo ĩno BBI nĩ tũmĩhei kamweke. Sawa. Mũgĩkũyũ harĩa tũrĩ nĩ hega agatũhĩngĩca. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũgĩkũyũ twĩna mũtongoria wa bũrũri. Gathenya gaka kangĩ, hĩndĩ ĩrĩa Mwai wa Kibaki arĩ the president wa Republic of Kenya rĩ, nĩ kwaumĩrire mũthuri ũmwe mũtigairĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mĩcũkĩ. Mĩcũkĩ nĩ arũgamire akĩorota eka ngĩma, akiuga andũ ndauga ũũ, mũndũ wothe kuma haha na thutha wa Kibaki angĩkenda kwarĩria rũrĩrĩ rwa mũgĩkũyũ, arĩria mũndũ ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, katiba ĩngĩtuĩka ĩno ĩrĩ oho no ĩrathiĩ na mbere rĩ, no ũyũ ũngĩ, tondũ thaa ici andũ acio othe twagweta ti presidents, koguo nĩ maranyitĩrĩra region, no ũranyitĩrĩra region ya Mount Kenya. Leadership nĩ kũmenta arĩa angĩ. Thĩna wa mũgĩkũyũ hau nĩho rĩ, matiramenya atĩrĩrĩ, no ũgũkorwo thĩinĩ wa negotiation table ya mũgĩkũyũ, na nĩkĩo ũrona gĩkũyũ kĩrathakĩrwo karata na kĩenyewe gĩkanjĩria kwĩhũra, tondũ gũtiumĩrĩte mũndũ ũmwe eĩtĩkĩre ta ũrĩa mũtigaire Mĩcũkĩ eĩtĩkĩrire, akiuga niĩ nĩ ngũrire, na tondũ nĩ he mwanake ndona ndetĩkia ũyũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũyũ nĩye mũndũ o wothe wa kuma kũrĩa kũngĩ, ũyũ nĩye mũngĩkenda kũnyitana na mũgĩkũyũ rũrĩrĩ rũgima mũkarĩria ũyũ na Uhuru. Kuma hau andũ othe magĩtĩkĩra. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo mũthĩ ũyũ rĩ, gũtirĩ mũgĩkũyũ ũngĩ mũnene kana gavana arĩa arauga gavana ũngĩ atĩrĩrĩ, rĩu kuma haha Uhuru nĩye overall na international, kwanja nĩye the president of the Asia Pacific, hakuhĩ thĩ ng'ima nuthu president witũ. Rĩu rĩ, wa Mount Kenya rĩ, ũngĩkenda kwarĩrĩria mũgĩkũyũ rĩ, no ũyũ ũmwe. Na nĩkĩo kwĩna mbĩtĩka. Nĩkĩo kwĩna mbĩtĩka. No rĩrĩa gũtirĩ agĩkũyũ othe mũndũ ũrĩa makaiguana na gwĩtũgĩria. Rĩrĩa mũgĩkũyũ ũmwe akeyumĩria auge ũyũ ũmwe mwenda kũingĩra mũciĩ ũyũ wa mũgĩkũyũ rũrĩrĩ-inĩ rũrũ, onagei mũndũ ũyũ, na ũhoro ũcio wothe ũgũthira, tũtige gũthakĩrwo karata tũrĩ agĩkũyũ, tondũ tũrathakĩrwo karata koru na ithuĩ tũgetĩkĩra gwĩthakĩra. Thank you. Wa mũndũ ũgwĩtwo Patrick Kamugi, thank you very very much. Asante sana. Onawe mũndũ ũgwĩtwo Ngura wa Thika ũranjĩra mĩcemanio niĩ nĩ ndĩra, ona niĩ nĩ ndĩrarigwo kana nĩ BBI kana nĩ campaign. Nĩ Ngura wa Thika. Mũndũ ũgwĩtwo Josiah Mũrigo nake aroiga atĩ ateti nĩ meherere process ĩno, let akina Haji go round the country magĩtaragĩria document ĩno kũrĩ andũ, na Uhuru nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkinyũkia ikinya na njĩra nene makĩria. Kansela Bote kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a nake akanjĩra nĩ ũguo, na nĩ kũrĩ ingĩ iria twatũmwo. Reke tũrore cigana ũna kahinda-inĩ gaka. Ciambatĩre nĩ ciambatĩre. Rũgũi wa Gathii arĩ mũciĩ wa Nairobi aroiga BBI nĩ njega no ĩrahũthĩrwo ũru nĩguo aroiga nĩ rũgoi wa gathi. Ah, Kagenyi marĩ marĩ kuma Sharagita nake arauga niĩ kũringana na BBI ĩno tũrerwo ndirĩ ndĩrona handũ Wanjikũ arutĩte mendekithia make ona hatiga marĩa atongoria marathiĩ makabanga magacoka magoka magatũthomera nĩ town hall meetings ciekirwo ũguo kana njamba rĩmwe na makutano Sagana aroiga mũmeni ũngĩ amũrutaga mbakĩ iniũrũ atongoria aingĩ maramenereria BBI makĩmĩciragĩra ũru o makĩmĩcaragĩria ũru o wothe magĩciria nĩguo nĩguo mamĩhake ndaka. Njamba wa makutano Sagana akamĩnyita mbaru biũ agakiuga aya. Michael Njuguna nake aroiga tũtikũnyita BBI just because inyuĩ nĩ mũramĩnyita mbaru, turenda copies tujisomee, otherwise kwa grounds things ni tofauti. What happened to the Bomas BBI? Bas. Kĩu nĩkĩo ndũraga njũragia. Eh? Kĩũria gĩakwa niĩ kĩrĩa ndũraga njũragia nĩ ũhoro wa BBI. Nĩ copies irĩkũ? Nĩ copies irĩkũ iretio ground? Hau noho nani ndigagwo. Nĩ copies cia BBI ya Bomas. Nĩo marenda. To be very honest, to be very Reke tuge atĩrĩrĩ. Ona mũkenya nake No, rĩ reke njuge ũndũ. BBI ĩyo ĩkũ mtandao-inĩ. Nyamũ ĩno- Mũndũ nĩ download athome. Cũcũ wanyu awe BBI nĩ mtandao atĩa? Wamũnengera printed copy ya gĩthũngũ nĩ gũthoma. Ĩĩ, hiyo kwĩna kinya Gĩthweri. Na Gĩkũyũ. Ona Gĩthweri. BBI ĩ thĩinĩ wa We. ĩ thĩinĩ wa internet andũ no ma download mathome. Itigĩra Barabara ya Kĩambĩra wanjũririe. nĩ ihinda rĩa mohoro. Barabara ya Kĩambĩra wanjũririe. Barabara ya Mũrĩmo kwa wanjũririe mĩtambo-inĩ ũkĩnjũria atĩ barabara ĩyo tũgathondeka rĩ. Rĩu nĩ ĩrathondekwo. Barabara ya kuma Posta gũthiĩ Mũrĩmo kwa hĩndĩ. Nĩ ĩrathondekwo. Ĩrĩa ya thutha ya matatũ nĩ ĩrathondekwo. Andũ a Thĩndĩgua mũmenye barabara ya Thĩndĩgua nĩ twaria na gavana Nyoro na nĩ araheire maramu na no ũratũthondekera ona ĩyo tũraririe nake barabara ĩyo ya matatũ nĩyo ya gũthiĩ Mũrĩmo na koguo gavana nĩ atũheire barabara ĩyo na nĩ irathondekwo. Thank you. Kĩrĩa ũkiuga ũguo no Thank you. Aya, athuri aya nĩ macira na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ nĩ macira piũ na maragia kĩrĩa kĩ ngoro nĩkĩo ndĩmendete ĩĩ tondũ nĩ kũhihinya mũigua umanĩre na mahĩra bas. Rĩu nĩ ihinda rĩa mohoro niĩ tũgacemania nawe rũciũ rũcinĩ ndeto ĩno no tũkũmĩcira rũciũ rũcinĩ tũgakorwo na mũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege o tũgĩtindĩka makĩria ũhoro ũyũ ndĩrenda ũikare o hau tondũ nĩ ihinda rĩa mohoro rĩu.